Runyadirini rwa Masai Mara, a Kenya ni meyumiritie na njira nene kwionera nyamu iria ikoragwo runyadirini rũrũ. Aingĩ ao makiuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Mark Ole Kasoe, ũrĩa nĩ muonereria wa agendi runyadirini rũrũ, augĩte atĩ a Kenya ni meyumiritie na njira nene kuona atĩ gũgĩkinya thaa thita cia mũthenya nĩ egũthiĩte tiribũ ithatũ cia kuonereria agendi. Hali ya biashara iko sambamba kabisa. Sasa ni ile tu hii wakati ya Krismasi inapanda kidogo lakini na Kedan Mwangi uria uracerera runyanjira-ini ruru rita riake ria mbere augite ni akenetio muno ni kwionera muruthi na njogu hakuhi kuona ati hau kabere acionagira mbica-ini nyamu iria ciangenia kwina njogu kwina miruthi meingi muno kwanja ini and today this is my first time since I was born. I have never been here. This is my first time and I've enjoyed the journey. Ado igim, manyitanete mari ikundi cia family ona kana cia arata magakombora ngari iria cingĩhota gũtuĩkanĩria runyanjara-inĩ rũrũ nĩguo mahote gwĩkĩra wũira ng'ano iria manaigua ciĩgiĩ runyanjara rũrũ. I'm from Kitengela and we arrived here at 7 and the experience was very nice. Thirikari ya kaunti ya Narok yugĩte nĩ yũnganĩtie kĩgĩna kĩnene kuona atĩ mwaka mũthiru monganĩtie ciringi birioni 1.8 na rĩu monganĩtie ciringi birioni 3.1 makiuga atĩ nĩ mahotete kũrĩha andũ arĩa moririo mathame kuma Masai Mau na ũguo makahota kũhandithia mĩngũrwa ya mĩtĩ ĩrĩa ĩkũhandagwo ũmũthĩ. Runyanjara rwa Masai Mara nĩruo kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi kuma nja wa bũrũri na rĩu ona Akenya nĩ marahĩmbĩria gũcera runyanjara-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.